aya gatho cia mwanya thengio muno makiria wa Geci wa Kariuki tuthiĩte oro wega na ithari ni twaingira thiini warĩo tugukorwo tugikiaraniria turi ithuothe ithui haha nawe wi mwena ucio reke tukorwo tugiteretanga iguru rigie maundu maria marathie na mbere guko bururi-ini na hinda ri tukumeka uhoro wigie atongoria a gicigo kia Mount Kenya gukorwo makiuga ni megucokanirira na gukorwo gukioneka ta gukorwo kwina ngahiha kana gwatukana gatagati ga atongoria a kirima tukorwo tukiaria ndeto yo na tukorwo tukimeka uhoro wigie uthii wa na mbere no tukuhutia ciĩgie haria tukiinikireria BBI ni tondu munene wa watho riu ni magitwarite cira kuria na mutongoria wa bururi ni ararugamithiirwo kuria ni tondu mwaki mwitire Mr na ku ni kwagira wabici ya president Gitau koguo na maundu maingi maria makiru magithie na mbere na kuga no akorwo akifutwo kana no akorwo agithitangwo ari thiini wa wabici macere mamwe maria tugukorwo tugikiaririria na tugukorwo turi na Isaac Gitau uyu ni muthauri wa maundu ma kiuteti tugukorwo turi na Anton Rebo na Ken Muteti kuma kule mwena wa Naivasha anio tugukorwo tugiteretanga nao rucini rwa umuthi Rebo agitwira kana matigire gukirurugana kwene makirurugana na kule Naivasha karibuni sana asante na ni mugithutete muno na reke tukiambiririe na Isaac kana nigetha ukigeithie mwirori ugitwire atia Rabere ni gimo kiumo na Kameme TV karibu wa uturika na utwita urengi amwe tujita Isaac Jeroge kana chefman ya konanio na riro gibande-ini agacuga ngatho muno tikura ndirorite arikana kiumo kihoro muri wa covid ndabete kumaja wa bururi hanini ndabete gukinya muno mucio wa jirani tu Somali ningi wake ya bara icio ningi wa mya Kenya mundu agibagicokena muci ngakokona hida rega muno mwana thini wa gucoka bururi 2 days ago yakotana na mheshimiwa governor wa Machako wa Makueni Kibutha Kibwanda uria nakidimutite muno to ni ndimo ni dia emurata wakwa matuko maingi kwa rutaro na ngorora uria account yake amiranaga ire itarai na kiu na ki ngakona ni githiuka giteningira Mount Kenya ino itu 2 weeks ago ona 1 week ago ndakire itora ya gwitu Kigumo itora ya Kahubu ndare Nyeri ndare Murang'a ndare Kuwebu na Meru ndacoka ndathi na Ikuru na ndacoka ndathi tagato wa kiria mwena wa Githumo Nyanza bururi uno wikarite atia muthiuruko ucio thiuruki gwicio na tension kanini ka otogithi na bena kwaria to kwaria na ni kuga ati andu ni arakaru muno ni uguo tugo horo wa maendeleo na ukorwa atongori matirahe andu ao njira iria yerekeire no gwiciria Wanjiku ni akaheana njira iria yerekeire ona giciagia tuwe ni ramuhengera Wanjiku na karugo kage kahiu muno muno especially gitaro kia Mount Kenya muno ni uthii wa na mbere tuguka ni getha turani uhoro wigie uthii wa na mbere ikarite atia niki kiratuma makorwo makire na ruo macio mothe mweshimiwa Rebo Naivasha kwerwa atia habere ngeithie mwirori wa Kameme agucokerie ngatho ringi gwitwita na njuge maundu kurigana na nie timoru na ndakwirite haha hindi ngitwari haha ati hinda ria siasa ni ikinyo na siasa Kenya tondu twatwikire ati turi thaka siasa miaka ena ugithurano mwaka ungi umwe koguo miaka iyo 5 ria andu hakurutira andu wira ithu tuko siasa na hatikoretwo no tiganu munene tondu kuma hindi ria twagikire githurano 2017 ndiwicie ni turi twahurukithia siasa mundu uri tigitwo akiruta wira ni mutongoria wa bururi na rikio rona ika akiruta wira na kuhingura miradi ndarora magathiti haha ni urona ginya project imwe iretwo tsunami ni uria guthirwo na mbere na ngeyuria Wanjiku hari ari arona atia tondu ungikorwo mutongoria bururi ni arera andu matige siasa tombe tuteithia Wanjiku ri tukarehe infrastructure development iria kuhota ku grow economy itu ri na gukorwo kwi andu matarenda uhoro ucio ri hakiri na thina no ngiuge ni kwega na ndikwaje kwitu ni kurite na heho ni akianjia koguo gwiciria riu andu magicunge muno tondu kurakigwa kinguki na kio giki ikihana ta kingi kienda kundu kwi heho na ni turakirirwo ni minister kwina wave ya kana ingiuka iria ngikorwo i njuru koguo no njuge reke tukorwo twithaitire niguo tugakorwo ho rucio ucio ni rugagukira umuthi na kwina kirigiriro haya tugukorwo tukiambiriria na ni tondu ni ukuretwo uyu taramu-ini wa maundu megie ugiteri na njira nene na nginya thaa ici ni ukoragwo iyo ni raini yakwa ni tuonete maundu mutongoria wa bururi agithie taruira kiumana gukora kisama ni turonire mwanake uraumire na arahinga bara ngari musafara ugithie na mbere na turona mwanake muthuri ucio oroka arahinga bara na arugamia ngari ya mutongoria wa bururi uguo irarugama
kuria mwena wa Lamu nituonire mutongoria wa bururi ni akinyire handu kwamba kurugamia nginya speech he mundu wendaga ndio akiendaga gukumwa attack kana kigia githiaga na mbere na maundu maya urona mohoro wigi ugitiri wa mutongoria wa bururi urona atwarithia na njira hana ani hakwa ndonire clip yo na initially ndona ate mundu ucio te muriu ona ngirora ona behavior ta mundu rari muriu ndungiki expect ugitiri wa mutongoria umwe kana umuhureri ndaika wiki ate ni kumweheria na maundu mau matiagaga even in the developed world gutiaga mundu ungitengerera ona nginya ona ruraya ona kone ta kule UK ukona mundu ni umira no uri ingiuga ti horo ugitiri wa munene ni ithui kacha itu hana atia to mundu ucio na ndigwiciria ungirathikiriria video muno to ndingenda andu ningi magerie kuoya ni nao Kenya nziuria twikite ri ni tukorwo twina kindu metagwo keypad warriors keypad warriors na andu aria me media ma interpret maundu tofauti muno to taru ni ukwanjia kuigua andu no marehe maundu maingi muno no ni ndarora na ugiini wakwa maundu mau mundu ucio hatiri ndungi munene ungirekirwo na ni ronio na ndigwiciria he undu ungiarekirwo no kweherio to mundu ucio arokire oranjia kuoya moko arahe muriu angi maraugagiriria marageragia kumuoya nginya arahingura ndirica aranjia kugeithia andu koguo ni ndinona hena thina na kuria nakuo andu nao ni makinyite handu ugakora ati ni marathie micemanio ingi mena manyuite ndawa ka maria repi koguo no njugire ati kungikorwo ni gugikinya andu ati andu ni maragere kukagia no thuthuria mwega andu aria mararekwo maingire magongona-ini mothe tondu to haria he mutongoria wa bururi ona andu aya angi ni kuona ati ni uguthii ugakora he mundu auma na kiundu giake ko ndingienda kuerera muno ati hena thina wa ugitiri tondu ni hakwa ndinona undu urari wi munene tondu na nirakionire ona andu aria maraumira marokire maramuherera mundu ucio nginya na agithie arathie ungirora nya video yega ni kuona arai muriu biu tondu na riu niho ndirauga anthuria itu na nakena kwanza ruri rwitu reke rucoke wira tondu ngiona mundu ngikorwo hana te muriu thaa 4 kana ithaa 5 ndagirwo korwo we wira akiri na thina nikoro ukuongerera ugia gwiciria ni njuge ati era ndomeri he president ati andu mena depression na stress mundu ucio guthura ngari ya mutongoria bururi na korwo maharu uguo gwiciria he undu arenda akwira mutongoria bururi ni twenda gukuigua ni twenda gukwariria uko tuthikirie mathina maitu tondu atongoria tuthurite matiratuthikiria na matiratuhingiria gwiciria mundu ucio angihitia orio ni kenda akwira mutongoria bururi gwiciria ena report iria a ground ni pio ya kwira mutongoria bururi ati ono kwana na ungiona uria mweshimiwa werauga ati ari murefi yes no kwa ari murefi no ni gigatuma mundu akwa kinyua thaa 4 tondu uria turauga utongoria ucio no agite kuhingia uria kwagirire thiini wa na kesho itu na njohi ndinyuo ni mundu urenda maita maingi njohi nyuo ni mundu ina depression stress na atongoria mathurito either ni amuregani kana ni memone wa thirikari ni maregete kuhingiria andu uria magirire ko mundu angiona kamweke kaga gutuma attention yake yoneke no nginyeke na nikio ni amethurite wega muno na ni amenya ati mutongoria bururi akahetukira ha na ni ngagerira ngahota nyone kana oigweri kiria no athikiri na gutu gwake na ungiona andu amugete wachane naye kana musikize naye ko ihoya yakwa ni kuga ati no nyende mutongoria bururi imadaga kiumira kimwaririe tondu kuringana situation yana ira breach of security agugo no gwishia it was a message sent to the entire leadership ya bururi na aria angi mathurito ati Wanjiku ni munogu na nenda kwaria na nenda guthikiririo to matirenda gututhikiriria. Okay, thank you muno makiria na mweshimiwa ndukona ta andu ta kugeia na gathina kandu kuhuthagira njira ta ici gukorwo ona to president atu anene kana atongoria magukorwo magacirithitio utongoria like ugathii ukarugamia mundu oro uguo ugathii riu nginya andu akitoma kihuthire nafasi teo gukorwo ringi magika tu maundu to marona kwina thana ni kwaria mani ndinona ucio ndo munene na ningurekana nake njuge ati you see tutigutwika ati o kaundu kanini tuli bure magatongoria you also have a moral responsibility ta a Kenya tondu ona kungigithuka ri tikwirwo ati wagitwika uthio kinyue njohi na andu itu aingi reke twario ya kuri ni athayu ni mararega kuruta wira tondu mundu to ucio ona angikorwo na frustration na depression ile yakikorwo nayo ndingimu subject gutwika ati no athia risk maisha make so ni njuga ati ona turaona issues cia criminality ni mohoka hakorwo hena benefit yo rio renda gwika no ikorwo he message irendaga no ni ndigwiciria nginya na ni amenya mutongoria ni aragera hau tondu mutongoria wa bururi thiko ici ndungigwe program ati angarathi handu hana no ngari ire umirire ona ngikorwo ni mutongoria na kumenyeka ni akugera ri ni ungironire andu aingi
Ũngĩenda kũmenya handũ mũtongoria nĩ akũgera, ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ marauga andũ a siasa mathiĩ makahuipu andũ, no tondũ we wĩra-inĩ na we no kũhũtũka arahũtũka, ona andũ arĩa maraikarĩte igũrũ arĩa maroya video ngĩrathikĩrĩirie makĩaria matirarĩ atĩ no ũndũ atĩ mũtongoria nĩ maramenya nĩ agwĩka atĩ, kĩrĩa maranjirie kũmenya nĩ kuona ngari nake mũndũ arauma na kũu aroka yete moko na igũrũ. Koguo niĩ no njuge hakwa na ũrĩa ndĩronire hau hatigĩrwo, na ningĩ nĩ tũtige gũtake atĩ o maũndũ mothe no mũhaka atĩ the buck stops at the president, atĩ twanjie kũ blame anake aitũ marega gũthiĩ wĩra, manyua njohi, tukauga atĩ nĩ depression. Reke twanjie kũria atĩrĩrĩ, twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Ũtongoria ũyũ witũ rĩ, tutige gũtuga atĩ twetereire atongoria moka matũhe direction. Twanjie kwĩyũria ithuĩ twĩ Wanjikũ tũngĩka atĩa? Tondũ rĩu twanjie gũtuĩka atĩ tũrĩetagĩrĩra mũndũ athurwo o mĩaka 5 nĩguo ũke atũhe direction, nĩguo tume harĩa tũrĩ tũthiĩ hau hangĩ nĩ tũrahĩtia. Koguo niĩ no njuge ta rĩu naigua mũthuri ũyũ nĩauga atĩ nĩ ararĩ kũndũ na gũkũ Somali, nĩ ararĩ kũndũ kũna, angĩretereire mũtongoria wa bũrũri kana mũndũ wa siasa oke amwĩre ũrĩa agũthiĩ gwĩka kwĩhang'ia, no akorwo ahĩtĩtie mũno. Koguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ, reke tũtige kũrekereria atongoria atĩ nĩo magĩrĩirwo gũtuonia direction. Ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũngĩka? Mũndũ ta ũcio na hinya angĩkorwo no one cia kũnyua no athiĩ icimba. Thank you mũno makĩria. Nĩ ngũkũhe kanya ga kuongerera kaũndũ na tũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ĩngĩ haha. Na Jackson no ũngĩnyonera clip ya atongoria Mount Kenya mũthenya wa ira, no tũkorwo tũkĩambĩrĩria nayo nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti-inĩ ĩrĩa maragĩcemanĩtie atongoria governors na atongoria icio gatagatĩ ga bũrũri, na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩigua marĩa marakĩranĩire. Thutha ũcio tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti-inĩ itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twarĩrie Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya. Reke tũkĩaranĩrie kwanĩrĩa kwendana no tũgũgĩtua cira. Kwĩragwo thathi wa thira wongagĩrĩrwo ũngĩ na gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ateti marĩ mĩhang'o-inĩ ya kuongerera thathi makĩrongoreria ũtongoria wa mwaka wa 2022. Thabarĩ ya gũcokanĩrĩria mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrĩa nĩ kĩmwe gĩa icigo iria irĩ ũingĩ wa kura nĩ yambĩrĩirie thutha wa gũkorwo kũrĩ na ngayũkano nene gatagatĩ ga ateti na kũgayũkania mũingĩ. Gavana wa Kirinyaga Anne Mũmbi wa igũrũ, wa Naikuru Lee Kinyanjui, wa Murang'a Mwangi wa Iria, gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga hamwe na atongoria angĩ arĩa manyitaga mũtongoria wa bũrũri mbaru nĩo manĩrĩire kwambĩkwo kwa mĩhang'o ĩno ya kũrehe hamwe nyũmba ya Mũmbi. Turenda kura citũ ikorwo nĩ irarutĩra Wanjikũ witũ wĩra, nĩ ũndũ twĩ hamwe nĩ tũgũkorwo na bargaining ya o kũrĩa tũgathiĩ ta bũrũri wa Kenya, andũ aitũ makorwo marĩho na ũhoro wao, maũndũ mao nĩ mararorwo nĩ ũndũ twĩna representation. Ũrũmwe witũ na ũingĩ witũ ũcio nĩguo hinya ũrĩa twĩnaguo. Koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere gũcira tũrĩ andũ a Mount Kenya na gũcokanĩrĩria andũ aitũ. Tũtũrĩte twarĩtie kĩmwe ona rĩu tũrario kĩmwe. Gĩcigo gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ na kura makĩria ma milioni 8 kwa ihinda gĩkoretwo gĩgĩtumĩrwo gĩa ũteti na mũno kũrĩ arĩa maranyotera gĩturwa kĩa president, atongoria makiuga kũrĩ na ũhotekeku wa gũkarũgamia mũndũ kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ gũkahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa president mwaka ũkĩte. Rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũtige kuonwo tarĩ mahĩtia rũngĩgĩa mũndũ kũrũgama, na angĩoneka wa kũrũgama no tũkũmũnyita mbaru tondũ makĩrĩ. Okorwo tũkauga nĩ tũkarũgamia mũndũ nĩ tũkauga ũguo, no tũrũgamie ona president nĩ twĩna kura. Twĩna kura nyingĩ mũno makĩria. Gĩkĩ gĩkĩroka 2022 no nginyagia tũgakorwo na say ya thirikari ĩrĩa kũingĩra handũ hau nĩgetha andũ aitũ nao matuĩka kũgunĩka. Rũĩ rũrĩa rũnini rũitagĩrĩra rũrĩa rũnyinyi rũitagĩrĩra rũrĩa rũnene. Gũtirĩ hĩndĩ rũĩ rũrĩa rũingĩ rũngĩthiĩ gwĩtĩra karĩa kanini. Mĩario ĩno yũkĩte rĩrĩ gũkoretwo na ũthimani wa hinya gatagatĩ ga atongoria gĩcigo gĩkĩ harĩ nũ ũbatiĩ gũkorwo arĩ mwaria wa mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ thutha wa President Uhuru Kenyatta. So on what I said in Murang'a, I still stand by that because I'm a cultural person, but it was not a subject of discussion today. Na hau thĩinĩ tũtinaria cia Murang'a na ndikwenda tũciarie tondũ niĩ ndiũĩ ndiarĩ kuo, ona niĩ rĩrĩa ndĩrwo nĩ ngwenda kũigĩrĩrwo gĩthii-inĩ ndĩthiĩ. Toguo tu nĩamu atongoria matiganĩte meyũmbĩte na gwĩkuruhania na mĩaho ĩtiganĩte, mwaho ũkĩnyita mbaru mũtongoria wa bũrũri na cioneki ciake, naguo mwaho ũngĩ ũgĩikio ũritũ wao thutha wa mũnene wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto. Na rĩu tugĩte tũtikwenda rĩngĩ kũgayũkana ta Gĩkũyũ. Agĩkũyũ tũtũire twaragia kĩmwe hĩndĩ ciothe mĩaka yothe gĩthurano tũgĩthiĩ tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Ona rita rĩrĩ
tugire tukwenda guthii tukindu kimwe kiria guturehete ni cira wa uria tungikara hamwe tutige gutheca theca uguo turatheca thecwo. Politics and numbers go together. And if we hold the biggest basket, then our numbers must matter. Aria tutagiriaga nao ni tukumarehe ni tukumariria ni tukumahe direction na nigetha tuhote guthii thabari no twi hamwe. Ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ ciũkĩte atongoria nĩ megũkorwo makĩambĩka mũcemanio wa gũcokanĩrĩria atongoria na mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũrĩa ũgatabanĩrio kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ makĩhĩta gũtirĩ hĩndĩ mangĩkũnja moko meterere kũharaganio na njũgũma ĩmwe. Ngĩribotera Oya so gune go modo maikarete gune go kurari muthenya wa ira atongoria matiganite magicemania thiini wa gikaro kiria maragwire marenda gukorwo makihujia urumwe na andu matiga gukorwo magayukanite na gukorwo magikiuga ati ihinda ni ikinyu na nigetha kura cia mugiku ikorwo ikeo gitio na nginya mwaka wa 2022 no makorwo magietha murirukia wa vendera kana guku gwa gikuyu no tukorwo tugietha mundu uria ukurirukia vendera ya o president tukobia nawe Muthuriti Isaac na nigetha ukorwo ringi ugitwe ugicomment iguru rigie gikaro kiu kia muthenya wa ira gwiciria na gikaro kia Mount Kenya ti Wanjiku we mwene thina ni atongoria aya turukuma ugirora thini uria tuturatuthuranaga Wanjiku hingo ciothe aragia kimwe ti ona 1992 no gutwa ina horo wa DP na Fodasili ya Moi wa Kibaki na Mheshimiwa Matiba ndahera gwiciria andu amagiro ko makinyitana kana magiro kuonania ati ni mararia kimwe ni atongoria aya othe kwambiria abunge MCA governor senator macemanio ene maiguithania o ene tondu Wanjiku gwitu thi ni oyo uri ekaga to ni uhura akureria nyingi no ru o ene kira menda kugeria kurwa ni kugeria guthigitha horo wa no ugiari iguru kiraria ari ongi tondu ni kuona hena governors aria marathi kwina governors aria makaroira giti kiao na kwina angi menda ku aspire as governors ko gwiciria Wanjiku wa Mount Kenya either ni wa East kana wa West kuligana na ngatheti-ini ucio ndena thina na mutongoria uria guthuru kia twina fatana ke muno ndagika ino ni atongoria cio othe aria mekuo na aria mera gutuika atongoria mai macokanire hamwe niguo maume na njira imwe ya kuonania ati Wanjiku wa Mount Kenya agiro guthi na njira hana atia tondu ngiro yega reke ino gitikia utongoria kana spokesman wa thini wa Mount Kenya it's not vacant to tuli na president de arauga kana no guthi na mbere na guti mundu uri ramurega na Wanjiku kiria arenda ni leaders togirwa othe meto twa matunini manetuo na mario thini wa Jubilee ko tu uria kugete ni hinda ria uteti no nginya magerie political uria kuonania ati twi hamwe twaruira mugi Wanjiku itu Wanjiku hekeria arenda ni uthiu wa nambe na mbeca ciake cituke accountable kuria thi no horo wa kuhura kura Wanjiku ni oy akahura kura mwaka wa 2022 riria akero kana kanyitithio raini uria gathite na mbere kugoda ikeno ni ihoya ria kwati atongoria meite-ini aria mekwenda ite mabe monani orumwe kwaraniria mate kureherera Wanjiku haro maugete riu kwenda expect anyone atongoria othe Mount Kenya manyitanite hamwe kwate nitwiguthaniria tutikomba kwaria ndeto cia uteti tutune mundu wikuo gitini la ikeno atena vacancy Wanjiku tukamuhe direction hindi iyo no tukumuhe direction uguo oguo manyitana ni manyitane ona horo akurehe horo development ile tukwaria thank you Mheshimiwa Rebo ni ngona hena panic na panic ino ni riri ukona ni kurari na uhoro wa mundu gwitwo speaker wiki ta imwe thiru na moka manyitana na ihenya muno igwe form group ya ihenya politics uria tugaga ni uhoro wa interest cia andu na ni interest cia muno maramba gucaria njuge atiriri ati ungitora uria marateng'erire wa mbere ni wega kurealize ati ni maguko manyitanite no ni no njuge matige kuhura group fulani babe mamenye speaker no wa guku na taru gitara division ire haba kuoneka tondu ngirora uguo iyo ni ronanirie ati gutire na andu a Eastern na riu Meru miene iyo kuronekire riu ni kwagayukana kwi aria mara support Muturi acio ni aria othe amwe no cio wa Meru Embu Tharaka miene iyo na yaitwa mwena uyu ungi koguo no njuge hena thina na ni hakonda hanyitwo na ihenya muno hatanathuka tondu riu no tugayukanio na ino ni game plan ikoretwo ho kugayukania kura cia Central Province cia Central kana no njuge tiga kuga Central Province njuge Mlima Kenya koguo ni no ndimere matumire wisdom mabe mamenye all the interest ciao ri cihana atia
marore nginya no ina capacity within themselves so no makiyui ma support na oria marauga tutire na kigiririria tondu ndigwiciria he mundu atwirire gwiciria no ucio ni augire ati tukoretwo na mutongoria wa bururi kana tukoretwo na president atatu hariana mugikuwa agakiuga no ndekererie hihi mundu ungi agike atia no hatiri mundu magiritie na ndirakenire muno ni kuigua metikira onao no merugamie mundu tondu hau niho mugukorwo mwina bargaining power mugikirwo guoya gutwikete mugikuyu ajisana handu kwaria ni kwarehe thina ri kagutangikire kuo tha ici ona ithuĩ tukiuge atĩrĩ nĩ ithuĩ tũkuona presidential candidate nĩguo tũkorwo twĩ thutha wa mũndũ ũmwe ithuothe tũhetwo direction nĩ ũrĩa wĩho tondũ ũrĩa mũthuri ũyũ akiuga hatirĩ na vacancy gũtirĩ na vacuum hena mũtongoria wa bũrũri no tũtige gũ crowd maũndũ marĩa meho na development tondũ ta rĩu no anjie kũigua andũ nĩ marauga kwĩ andũ marokuga atĩ central the benefit na niĩ ndĩrora ngona Kenya ng'ima ũngĩtara ta rĩu mũtongoria wa bũrũri nĩ ũraigua weekend ĩno Gĩthumo maundu maria marekika kuu maria marekikire Ramu ndokira njira eno kuma harĩa haigwitwo Limuru bara ĩyo yothe urona ni bara yakitwo na ihenya mwingi muno ta Westlands na maundu ta mau koguo njugi atiriri reke ateti marute wira wao no Gikuyu Mugikuyu ambe yuria atiriri ni haturorete no ni no ndimauria atiriri o uguo marauga wenyewe matigatige ona muturi ucio na andu a Eastern othe manyite maikare thĩ mayuria atĩrĩ nĩkĩ kĩratũma tũkorwo twĩna thĩna nĩkĩ kĩingĩrire gũkũ gwitũ gĩkĩrehe thĩna ũyũ wothe koguo niĩ no ndĩmere othe manyitane tondũ na ithuĩ tũkĩrĩ ũguo tũrĩ atongoria tuge atĩrĩrĩ direction itũ rĩ nĩ mwena ũrĩkũ na ona mona hena mũtongoria wao ũngĩhota gũtuĩka no atuĩke mũtongoria wa bũrũri tũtiraria ũhoro wa Mũgĩkũyũ tũraria kuga atĩrĩrĩ twĩna kura cingĩhota gũtũma mũndũ atuĩke mũtongoria ena ũigĩrĩrĩku ũrĩa wagĩrĩire koguo nĩ tutige gũkorwo na guoya atĩ tũtingĩkorwo na president andũ rĩu nĩ mekirirwo guoya ũkona andũ arĩa angĩ nĩ maranyita na nĩngwenda Mũgĩkũyũ ambe yũrie kĩũria kĩmwe okorwo nĩ mwena wa Gĩthumo okorwo nĩ andũ a mwena wa Nyanza maragia ruga ĩmwe nĩ ũronire kwagĩa na issues nini mũndũ athiĩ kũu kwao aracokirio raidi ĩrĩa yagĩrĩire wathiĩ okorwo nĩ Mombatha Joho no aragia kũu mwena-inĩ wake no kona ona mageria gũkomena ka issue nĩ maranyitana wathiĩ okorwo nĩ Ikamba taguo wathiĩ okorwo nĩ mwena wa Nandi mena koguo na Mũgĩkũyũ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya hena mũtongoria wa bũrũri tũmũbuate ithuothe tũmenye direction ĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthiĩ aya thank you bro makiria Chefman tũgĩcokereria tũkĩmũrĩka o ũndũ ũcio wa mũcemanio ũrĩa ũrarĩ kũrĩa na no igua toguo Rebo akorwo akĩaria ũhoro wĩgiĩ kũhota kuoneka ta gũkĩrĩ na divisions thĩinĩ wa Kĩrĩma nĩ tondũ thutha wa thikũ nini ona kiumia gĩtirĩ na thira aya nao nĩ moka na nĩ ndĩrakĩonia mũturi nake nĩ aragĩtũmire statement na akiuga nĩ akena mũno nĩ gĩikaro kĩa ira nĩ tondũ we ta the spokesman wa gĩikaro kĩa Mount Kenya ũguo nĩguo arakorwo nĩguo arenda tũgwĩka atĩa nĩgetha tũthaĩrĩre gĩcigo kĩa Mount Kenya na tũgĩe na ũrũmwe ũyũ gũtarĩ andũ tũgũtiga nja nĩ tũĩ kũrĩ andũ thaa ici manĩrĩire na makoiga niĩ ndĩ kwa DP angĩ nĩ manĩrĩire makoiga niĩ ndĩ kwa Raila na tũkagĩũka na mĩthingi ĩyo ya kĩũteti nĩ wisdom ĩrĩkũ ũrona ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩhũthĩka harĩ kũnyitithania andũ a Mount Kenya gwĩciria atongoria mekuo na arĩa megũka megũkorwo makĩmenya kũhe gĩtĩo Wanjikũ tondũ tigana Wanjikũ mathigĩkorwo me hau gĩtĩ-inĩ kĩu wakerĩ makorwo magĩkĩra respect atĩ Wanjikũ he kĩrĩa onete na kĩrĩa arenda na gwĩciria nĩ democratic ya mũndũ gũsupport mũndũ wothe ekwenda gũsupport DP no kĩrĩa nĩ democratic right yaku gũsupport Raila Amolo Odinga nĩ democratic yaku kĩrĩa Wanjikũ agĩte kuona nĩ devolution empowerment thĩinĩ wa gĩcigo gĩa Mount Kenya not the national government and ndakweta good example akwĩra atĩ atongoria othe ũguo mũthuri auga nĩ panic ya gũtuĩka atĩrĩrĩ karĩ mũtumia ũmĩrĩrio mbere rĩu aya angĩ othe no menda kũrũa atĩrĩrĩ no gũkorwo second wake koguo nĩ coronation kenjuge nĩ ũmburũka nĩ gũkorwo na ũmburũka mũingĩ mũno gũthiĩ na mbere na ngahoya nguga atĩ no ũguo ũrenda mbere kuga nĩ magĩrĩirwo gũcoka ikinya marĩ othe macoka medunduta atongoria othe macoke moke TV-inĩ acio Meru acio Embu na Kenya tondũ kuga atĩ no central ĩngĩruta ũtongoria tũtirari ũhoro wa central ketwari ũhoro wa gĩcigo kĩa Mount Kenya kwa Mount Kenya ũrari ũhoro wa mũndũ wa Embu Meru Tharaka-Nithi na Kirinyaga na Kiambu na Nairobi kĩrĩa tũgũkorwo twĩna wasiwasi na Wanjikũ agĩrĩirwo kwĩna wasiwasi nĩ atĩ ciringi ĩno yake ĩmũkinyagĩra atĩa na ũthii wa na mbere tondũ Mũgĩkũyũ ona ũngĩrora thĩinĩ wa Mount Kenya
ni akorwo na thina munene muno gwika political rally thutha wa githurano thini wa Mount Kenya ona mutongoria bũrũri angĩthi ndagĩka ĩno gwĩka political rally ndangĩona andũ kĩrĩa mendete nĩ drama na ũrĩa ũtũmĩte drama ĩyo nĩ gũtuĩka atĩ onake mũnini wa bũrũri nĩonire atĩ kwĩna kamweke ga gũtuĩka atĩ andũ kũrĩa gũtirĩ kahawa gũtirĩ iria gũtirĩ macani na ti atĩ maũndũ ma mũtongoria bũrũri atongoria arĩa mahetwo indo icio kũramata matirona ũndũ ũrĩkũ nĩ ũcio ũkarehe thĩna koguo no njuge atĩ gũtirĩ na vacancy ũndũ wa kerĩ gũcokanĩrĩria Mount Kenya nĩ wega mũno tondũ nĩ tũgũcokanĩrĩria nawe twarie ndundu na nĩ kwĩna andũ aitũ marĩ ona Naivasha na twarie ndundu yothe tũrĩ hau ũguo kĩa kĩho nĩ atĩ nĩguo expect the next meeting mete atongoria othe no nye expect nyone meeting ya mbere governors othe ya Mount Kenya na mamba gũcemania maciata governors macoke macemanie ma senators macemanie ama MP macoke macemanie na MCAs macoke marute o mũndũ spokesman committee ya kuga atĩrĩrĩ yes nĩ twatĩkana nĩ bwana Mũturi ũgũtuĩka mũtongoria witũ kana atĩa nĩguo gĩkinya ithurano kĩu kĩngĩ o ũrĩa gũthiaga na mbere tũngĩa mũndũ gũgatũrũgamĩrĩra thĩinĩ wa ũteti wa bũrũri ũyũ ũroka twakorwo twĩ thutha handũ hanene mũno na nĩ hau nĩ thĩna ũgokĩra atĩ ũririkane twarĩ na mũjadala ũrĩa wambĩrĩirio na bwana Mr. Kang'ata hĩndĩ ĩngĩ maragia one man one vote one shilling ĩyo ĩgĩkua twareherwo BBI no akĩona ũrĩa ĩragĩthi nayo rĩu atĩrĩrĩ haro cierĩ BBI ĩngĩhĩtie ĩkue na one man shilling one vote nayo nĩ ĩkuĩte mundu uko na thina munene ni mundu uri urengagwo igoti ria ringi muna na tike twarie ma mundu uri urengagwo igoti rinene guku thiini wa bururi uyu no mugikuyu icio ni ndeto shararuku tondu we ni agurakiria giothe aragwa no nginya kirengo igoti ungira nduriri ta na guku mathai makona ng'ombe ciao mathiana utonga wao na bara no ithuĩ itu ni riri ni ugurega kuo haria urengwo igoti haria ure mutu uregeta we akunyita mburi yake aciara haria na ikete uti handu igoti harengwo ko ni nguga ati atongoria itu mago makimenya atiriri thina witu munene muno ni ciringi itu ikorwo haria bururi-ini thina witu munene atiriri yes ni turakenda riu marute kunyitira no matikanyitira ni uteti wa hindi ya ukagithurano tukiuria korwo ndi muri atiriri ngurani ya riu na miaka iri rari thutha-ini ni hindi mamenya tutiraria kimwe makaria ndo ithuĩ wanji guku twaragia giki na nĩkĩo riu angira ũrĩa ũkaigua certain passage rĩu tukwenda mũndũ fulani na passage ĩngĩ matirenda mũndũ fulani nĩ ũndũ wa kĩ tondũ he ũndũ ũtahingĩte ni ndĩrarĩ na gũkũ mwena wa Ramu na kĩrĩa na Somali mũtongoria wa bũrũri mũndũ angiuga atĩ ndarutĩte wĩra nĩ kũhĩtia arahĩtia no mũndũ ũtarutĩte wĩra kowe wanji kwa Mũrang'a kana ũyũ wa Kiambu kana ũyũ wa Nyeri kana wa Naivasha ũngiona atĩ ndona mũtongoria wa bũrũri ũrĩa ekĩte ũkorwo ũmenya atĩrĩrĩ mũtongoria ũrĩa wĩ harĩa ũguo nĩ wamũheire missed priorities na tũkũingĩra hora development nĩgũkwĩra harĩa wrong priority itũmĩte Wanjikũ agakorwo feel the pain na harĩa atongoria aya matie uthaka politics ni no nyende manyitane mari othe mbere as the president are elected macoke ma invite mundu in initiative akanera ukana rugama kana urugamite manyite na kanitha ningi rigaitu kando ona yoko hau uguo tondu giki no kigongona kia kiria ya thuri a kanitha na kigongona kia andu aria a ukristo nao ona maikiro thiini wothe niguo ruri rwarie kindu kimwe negio ntugucokereria na nigetha tuko tugingira thiini wa uthii wa nambere ni miaka 10 irathie kuinama twatigia mieri 13 na nigetha tuthi thiini wa githurano kinene kia mwaka wa 2022 ni maundu mariko tungitira na maria tungiuga ni tuhotete kugetha kana ni tuhotete guteithika namo kuma kuri uthamaki wa president Uhuru Kenyatta muthenya umuthe ndona gatheti ya People Daily iraria ati project iria ciĩkuo nĩ ta tsunami uria iratwarithio na mbere ati ukorwo haria ni kiki kirathi na mbere gwitũ ri maundu maikarite tukobe na Mheshimiwa Rebo no njuge ni tukoretwo na atongoria na ũngĩkorwo nĩ ũrorete management ya thirikari tukoragwo na andũ metagwo ministers arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩpush policies iria ciĩkĩrwo nĩ thirikari na kũmake sure maũndũ mau nĩ mekĩka ithuĩ twĩra tukoragwo mũno mwena-inĩ wa ũrĩmi na ũngĩtara nĩ tũrarĩ na bwana Kĩnjũri hau mbere na ngĩciria niĩ hakwa nĩ atĩ nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo kwerehagwo ũguo nĩguo tũkorwo maũndũ indo cia kahũa na maũndũ ta mau ĩtwo president nĩ wa Kenya ng'ima ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩanjia kuga andũ akwa ena andũ ake kamera ikai ũguo no ĩno nĩ twakĩoniũra gwathira na tũrakĩgire munya na ngwĩciria kuma hĩndĩ ya munya okire Mũgĩkũyũ no erahire kuga ũrĩmi rĩu nĩ ũkũrĩha iria no aririkana tũkĩanjia iria nĩ rĩaikũrũkĩte tondũ ndaigua nginya na kũrĩa Nyandarua nĩyo nĩ mbai agwitũ iria nginya nĩ maitaga thĩ tondũ rĩo kana nginya ciringi 15 rita rĩu nĩ ũraigua nĩ makinyĩirio 35 anga 30 hau ũguo ndimenyete exact no ũkona maũndũ mau mothe nĩ mangĩekĩkĩte no hakĩũka siasa no rĩu
nĩ mekiku ukona okone ta mabarabara barabara iria ciothe inyitithanĩtio na gũkũ utare Mũgĩkũyũ harĩ arĩ we mũrĩmi angĩheo bara nĩ ekũhota gũtwara indo ciake thoko tondũ thĩna ũrĩa twĩna guo mũnene nĩ ũgũkora atĩ indo iria twĩnacio tũtirahota gũcitwara market na nĩho tũrakoragwo na thĩna mũno tondũ niĩ nĩ njũĩ Mũgĩkũyũ ti njararũhĩ atĩ ndeithia angĩhota kũheo facilitate on transport na bei njega gwĩciria maũndũ maya mangĩ mothe nĩ magũkorwo mahũtha na nĩho aigua mũthuri wa kiugo ũhoro wa ũrĩhi wa igoti ũngĩtara taru Nairobi ĩno na gũkorwo positioning ya Mount Kenya harĩ ĩrĩ nĩyo ĩkuhĩrĩirie Nairobi koguo nĩyo mabinda Nairobi no menye Nairobi ĩna andũ aingĩ mũno koguo ũngĩtara taru niĩ ngĩũka taru ngumĩte Naivasha rũcinĩ ngari iria ndatũngaga nacio ingĩũka haha Marigiti na Ndũnyũ na kĩ Kantas na kĩ utare icio thĩrũma na gũkũ Kĩnangobu cikirehe mboga nyanya na indo ta icio na iria ingĩ ciuma na kũrĩa Thubukia ciothe citagĩrĩra kũ na iria ingĩ igĩthia Mombatha koguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ heno ũndũ wonekete bara ciĩ njega ũgacoka ũgatara nginya kũhingũra kwa reri ucoke utare okorwo nĩ ta KMC tene nyama ng'ombe citirakaga atĩa citiragũragwo no korete nginya KMC nĩ yakuĩte rĩu nĩ hingũre ira no kũrahingũrirwo kĩganda kĩngĩ private kĩrĩa nguona kĩrathĩnjaga mbũri 12,000 mũthenya na ng'ombe anga 3,000 maũndũ ta mau koguo kũngĩhota kũhingũrwo iganda cihote gũkorwo hena demand ya indo iria ithuĩ tũrakũria ndigwĩciria he ũndũ ũngĩ tũngĩkorwo tũgĩtia mũnene koguo niĩ no njuge kahũa ũngĩtara na rĩu atongoria mokire makĩanjia kuga atĩ minimum return anga kahũa gaitũ na maũndũ mau mothe makiuga ũguo rĩ ũrĩa marauga mwena wao na nĩ minister no hĩndĩ gwacenjirio to hatikire ũndũ ũngĩ wekirwo no gũcenjio gwacenjirio ĩtagwo change of guard na kuma hĩndĩ ĩrĩa Munya nĩ ndĩmuonete mũno mĩcemanio-inĩ na siasa ikĩamba kweherio ũhoro-inĩ wa macani na kahũa na rĩu na ngĩtarataru ndĩronire kanyamũ karathiĩ na mbere social media ka mũtongoria wa UK akiuga atĩ more than 50% ya cai wao uma Kenya koguo no utare kũngĩkorwo na thoko ĩrĩa yagĩrĩire na mbia iria ciagĩrĩire mũkũria wa kahũa mũkũria wa macani mũkũria wa mboga nĩ agũkorwo harĩa arĩ aya thank you Chefman tũraria ũhoro wĩgiĩ nĩ ũrathiũrũrũkire na wathiũrũrũka watwĩra Kenya he kaũndũ hena gatithio keho na tũrarora ngathĩti tũigua Mheshimiwa Rebo araria ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere ũrĩa wĩ thĩinĩ wa gĩcigo gitũ tũtigũkĩanĩrĩra mũno no nĩ kũrĩ na ũndũ ũkoretwo ũgĩkwo tambo nĩ horonire hena mathenya hĩndĩ ũrathiũrũrũkaga wa mũthiũrũrũko ũrĩa ũrathiĩ na mbere mathenya marĩa nĩ kuo atĩ ũngĩrora mwena mũtongoria wa bũrũri athurirwo na kura nyingĩ cia Jubilee no ndatuĩke president wa Jubilee atuĩke party leader wa Jubilee no agĩthurire president wa Kenya ũngĩririkana hĩndĩ handshake ya Mheshimiwa president na Raila Odinga na ngacokeria ngatho mũno Raila Odinga personally nĩ gwĩtĩkĩra kũnyihia ũteti ũrĩa president ũragĩragia andũ arĩa me thĩinĩ wa kĩama gĩake matige ũteti marute wĩra na ũngĩrora Raila akirire ki na kĩhorera na president arahota kũruta ũthii wa na mbere nginya Nyanza tuwe zone cia opposition kũrĩa Jubilee tahothanire ti kuga atĩ Mount Kenya gũtirĩ na projects ithiĩte na mbere bara nyingĩ irakwo nginya ĩmwe ya kuma Meru ĩrĩa gũthiĩ nginya Lapsset kĩrĩa thĩna witũ wokire nĩ atongoria acio kwa kũmenya atĩ 80% ya national project imwe thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ ciarĩkĩtio ĩra nĩ Kibaki kana hĩndĩ ya ukoloni gĩkaga nĩ repair for example ĩrĩa ũhoro wa national road ĩrĩa irakwo no nginya methe rĩrĩ nĩ konainie na county government thĩinĩ wa mũcigo wa Mount Kenya ndũngĩaria ũhoro wa bata rĩu bara ũngĩra national government ya bara kuma Keno gũthiĩ nginya Marwa ĩyo nĩ national government but ũngĩra bara iria ingĩ cia kũrĩa thĩinĩ ti cia exactly cia national government nĩ cia agency cia thirikari akura na kera ofici thĩinĩ wa national government kĩũria nĩ kuga atĩrĩ ciĩkwo kana hagutirĩ no gwe a good example ya taru ũgithie na kũikamba-inĩ Makueni umuthi gũthiĩ Nairobi mũndũ wa Murang'a kana wa Nyeri kana wa Embu nĩ hũthũ mũno ahũthagĩra mathaa 6 tũrĩa kũgerea wa Embu akũhũthĩra Kitui aumire Kibwezi akagwa Mombatha ndegũtinda kiuma Embu oke na gũkũ Nairobi nĩguo nyite Mombasa road ũkona nĩ Mũgĩkũyũ ũcio ũrĩa kugaga nĩ ahũthĩirio thabarĩ tondũ Mũgĩkũyũ agũbatara kĩ bara thitima na maĩ full stop kuko ngine gwĩbanga no ũngĩrora gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ũgĩtara mbeca na hĩndĩ gĩtwarĩtie riboti ĩyo nĩ ũkuona atĩrĩ ũngĩũria ũhoro wa Murang'a ũhetwo 6 billion
kuma kuria wambiriirie devolution ye tutingiaga tutakota heto makeria ya bilioni 70 kiuria atiri wajikunia na bilioni 70 kuria ukona hena guruka kiria gurani nene muno na guhe good example ya kuri nyumite witu kishuga kigumo the wrong projects iria cikagwo kuugu ni nyingi muno turugutire hindi mugejera andu borehole cia mai itena githimi kiria kiagirire thutha mwaka umwe borehole ni athira mai gutire hindi ungejera andu borehole inyanya in a certain location ucoke waya kucinyitithania mai mau faifu andu manyue mai tumenda kurima turwa matiga ningi mathaa maria marora a good example konati tuna polytechnic nyingi muno ile ci under the county government ugira polytechnic in a certain area like in our place where I come wako kuna polytechnic bechi yana gukure another wrong priority wako leo thigoro hakorangi handu kwiko machinery ile cio kure ni wana keitu amatahota guthi university kana matahota kugiri mata guthomera polytechnic ile makena maundu maria magirire uko mahau uguo uka primary schools and a good example education is a big threat in Mount Kenya ni ndronire na ndaigua ruo muno riria Murang'a hai irarutire mutongoria murutwo mwe mbere but to me ndage na ndio kiuria tiriri ni ciana cigana cia ruriro ikuyu iratongoretie urona thiini wa top 20 thiini wa bururi mugima hai na ire twere umwe na namba 5 na ungana namba 11 acio ngima ari nduriri no ukuona governor mugima witu agithie guthinjira aria ndegwa handu ambe yuria tiriri uyu ratongoririe twa guku gwitu kugo future andu acio a bright muno kuria tondu ucio no athia athome athie university agacoka kwa guteithia aragirirwo akone governor na anene ake agithomo amuranga aragirwo the next step ni guthie each and every institution thukuru gwitu cia secondary cigi iragwire iragia E kana iragia D niki katumire mai go perform tamuranga what are the challenges todo if we don't invest in education especially in our area it means the future employment ya na keitu rigakorokwo roiga failure ya thirikari ya Jubilee koretwo muno makiria atongoria twina guku ground no ti hari iguru ne guku ha good example kuri iguru kwa president Gideon yana thina we guku ground beshirina neto na guku ha good example utiri hindi a real example urakora thukuru mwe kuri ishigo kuri witu tumete na ni kundu wothe ungiorora etagwo Mobo High School thukuru yo yakiru iraguriirwo bathi kana eteirwo kuheo bathi ni mweshimiwa bathi ya milioni 8 thukuru yo ndi na mai hena primary emariganite nayo ndiri na mai na kirathi kimwe uthikiriaga muno no nyende nginya andike mohoro magari makarora maundu mamwe kirathi kimwe kirathoma mwana wa PP1 na PP2 kirathi ni kimwe na mwarimu umwe na ti kirathi ni ga corridor ukona tiriri future monocio niki mwarimu aragaruka kana ingana na homework heci neci cia PP1 agacoka agaruka ni guthomithia aya angime yaho na thukuru ni ragurirwo bathi ya milioni 8 what is the priority so priority yako ni kwatiriri na thutha wa thukuru yo hena boholi yejetwo kiria agite ni thitima ya kugucia mai mariko maria mahano itura riu na thukuru icio no bathi ni oneka itumi tondu hena haro gatagati wa the MCA uria ni nyingi majority leader wa kiria wa Murang'a County na area member of parliament tumaruge oti yakwa no mwenye uria wejire githima kiugwe aria ngin the former MP so ukona tiri hena haro ya priorities of the project kuria kona tiri andu acio marabatara kuheo bathi kana maragirwo bohori eho tiati ni kwenjo eho ni bohori andu makonectirwo mai thukuru icio ni no itura rigima kana ni kugurira bathi kana ni gwaka thukuru ciana icio cihawo ciakete na the worst thing is na ni gwakora ho nyite the worst thing is the leadership aturathura ni mararega ku connect na guthikiriria wajiko priority yake hana atia nikirekera hawa development ngwe oro oko gwitu imagine a whole world ndina kithako muthako kiwanja kya mubira turu farahire cenja woni national government yaitiro kiharo ine na nginyo muthe anake for the last 4 years matuire maruagira mehererio tiri uriku ucio riu na turabanga twathi na hurubaro tuthi tweherie ki tiri ucio na nigyo korora in that sense ni kunatiriri if only the county governments if our leaders they can unite by listening the kuthikiriria
Wanjiku arenda atia na kumuhingire priority cio yi ona ndugeiwa mugambo kianiriro. Aya, thank you mheshimiwa ndina kunengera ndagika imwe na nigetha ukomenti uhoro ucio nigetha tuinikirie tondu wa mahinda na tumurike uhoro wigie nginya uhoro wigie urutania wa wira watongorire haha mbere na aria me iguru kana kwa ukorwo nikio mutongoria wa bururi akoretwo akionekana augire rutire wira wiki na nigetha ringi ndakarore yange makoma kimucokia na thutha. Riu gitikaniria nake atite na tongoria matai na priorities. Na mutongoria athuragirwo Wanjiku athuragwo ni Wanjiku athikiririe mateta mao no atongoria ingi uria mekite ona ngimarwa nginya uria maragia ma TV-ini makona a lot of arrogance kedumire kiugo kiu githungu yani mena kindu mena urumu ingi muno na kiaria athi anyenyekeire kwi Wanjiku no athi gatuika kimenyio teragwo rito rugwiciye ni rio rega muno tondu no ngimatarona uria urona ona riu niyo marathi kunegotiatira Wanjiku na tumatumite mambe kuruta wira ati ithuĩ tũgwĩka ũũ no kona mũndũ nĩ akũrũgama ũguo ena arrogance akauga niĩ no menye othe mahirwo kura nĩ ũndũ wa gwĩkĩra mbica ya mũtongoria bũrũri hau ndirega kuga no riu oni mo nginya nĩ makũhota kwerekia president nao hĩndĩ ĩyo mena either corruption cases kana mena mathĩna mangĩ mbia iria mahetwo matumĩrĩte ũru magacoka riu nĩguo atĩ matikanorio marenda harĩa mangĩthiĩ gũcaria thirikari ĩrĩa ĩgoka ĩmafavor koguo ngauga twĩna thĩna mũno tondu atongoria aitu aingi priorities matiri tondu mundu mutongoria agiru ni guthii itura fulani orie tiri itura riri agie na public participation tondu iho constitution ini na niguo andu magiru ni gwika magika development orie tiri niki tutari nakio niki tukwenda ugeka uria demand ya ground ireka no aya mokaga mundu ecirio muthi ni arie na kambuni ya mabathi ni akuheo commission kickback agathie kou agetia bathi akaheo kickback akauga ni ngukugurira bathi nyanya constituency yakwa niki giakwa hau koguo atongoria kiria mekaga ni gucaria o haria mundu angionera kanyamu kangicoka na ni interest ciao na riu ria mekaga maingira manjagia gwiciria uria tungi save kunyitana alliances iria ingi macokia ho miaka yawe gitano koguo Wanjiku akamba kwaga na magatumira a lot of threats na intimidations na nikio wonete atongoria aitu aingi aria mekua ya thure kwanza aya MP aya makwenda mambe maciririo muno tondu ungitara maroka mena audacity ya kurekia mutongoria wa bururi makamwira nginya ndureka kundu kuna amwe nginya mamurumanagia na maundu maritu na hindi yo ri matirutire Wanjiku wira tondu marenda gwicaria kuthuku ruria mareka ni kumuthukiria ati hatiro reteithĩtie Wanjiku wa central agadare kodu niguo moneke ta hihi tondu let me tell you ungienda kuhe andu ungenda gutongoria oni andu umahe hope ati ni magatonga rucio andu acio nginya maticiragia undu ungi mageciria mathina maria menamo ni mutongoria uria wa bururi wi kuria iguru nao nio mena nio magiru ko mena legislative power as one arm of the government guthi guthondeka maundu maria mangiko makigia Wanjiku koguo ni no njugia atiriri Wanjiku uria wa central kanona wa Kenya ngima hari ari eyuria atiri atongoria iria twina uri ni mararuta wira kuringana uria kwagiriire mena priorities iria ciagiriire tondu oguo akigwe it is very sad ati thukuru imwe ni kugura bathi na korwo ati ndiri na irathi koguo ukarigwo priorities ici citu ciha na niho ndirauga atongoria acio nio matumite mutongoria wa bururi na nikio nie ni atiganie nao thiku ici athia ika na executive yake koguo aria thure mahure siasa cia 2022 na kugeria kurehe alliances iria ikamateithia twina thina thegio ndenda tutikiru hau ni torwa mahinda kiugo kimwe tu ni ni kwira ati mutongoria bururi ndakamake Wanjiku ni amenya uria ageka na ni mamwetereire akamahe ohoro wakene kumenya ati mutongoria bururi na Wanjiku ni tuwe atweho turamenya tuitikira atongoria wrong priorities matunengere numa turute wira watatu ni gukwira ati I'm so worried gutikate atongoria ni matumite ithue mugiko tukoneka tatu yendete muno ira ya githurano koguo no kuga ati tugithie hero madaraka ati Wanjiku nake wa Mount Kenya kana wa hariari akwa yetherea mutongoria bururi kona kana madero maoka na njira ngune kuga ati nituguthie ugo ndakua weekend no tugathi kwenja iharo icio tugathi kwenja na anake acio tuda priority kiria wagiro ko kemenya na gucia mutu no gwa egokunyita baru muno cio ungithinia yuthi no coke uthinie atumia kanitha ni ahara na andu ni mahuta na matukarupua kurikira mugambo uyu menya atiriri
we mutongoria uyu guthurwo kana MCA kana majority kana nominated geragia muno guthikeria mateta mari mandu hwae waira waiyo tugirekereria ni ndakenyo ni atumia na undu ucio wari othini wa mohoro ni maguko gitu Kameme-ini akundu gwitwa mwema marina miaka 5 matamekero thitima marari ni tu already na TV na power of the media ira andu apana mathire gwikitu gikurio horo wa mai manegenire ni ndi kwaje gwikiro mai kuhiwa yako ni gwatiriri wajukundu atia gweterera uthia kiuria kiambere ciaku o muthenya wona na mutongoria ucio akurehera mutu abo coke muria tiriri ni wandehera mutu muthi no watwire bara no wikira mie kaigera oya miaka ingi 5 goko tunengera so ni no mwisho ikendi jega na madaraka jega no nyere tunyitane tu ari na huru baro tukeje bara yo iwaje cio anake tumathake aguthi na be na maundu mage maingi tugiro ko twike yuthi atutikama hutie yuthi hitia muciari bururi-ini wathira. Thank you ndagike mwetu ni no kwira andu Kenya mathie na mbere na kuhiga na ni matige kuhurithio ni andu aya siasa andu aingi a siasa already ni wonete oko ni mwana taruo ko ni tangatanga muthenya uri ungi maraukire marathie kiamba kurajia haro o enyewe makiuga me hamwe no kona ginya miandiko ire marandika ginya kure gwitu na kuru monete maundu maria meku koguo no nyajie kuga atiri andu ni majie gwiciria andu ani personal interest batiri na interest ya Wanjiku na nino njire ciocuria we haria kianda tiga kuhenio tiga kwirwo ati anga BBI ni njuru anga andu ni njuru ni no njugire atiriri reke tufuate mutongoria wa bururi maundu maria meho ma development reke tumafuate na riu andu ni majitie kuhiga ati ni urona andu mara shift kaundu kanini magakaibiriria niguo guthukia maundu maria mekikite development ciho mabarabara ma ni njui by October mamu maukorwo makihutukurwo Wanjiku reke eciria atiriri nie indo ciakwa ni kuma thoko na ningi reke tutige gweterera mutongoria uyu ati nuo guka gutuhe solution mutongoria tiwe Ngai twina Ngai kiria twiho tuheo muoyo na tuheo ugi wa kumenya maundu maria magirire. Thengio muno makiria ni tondu wa mahinda manyu na gukorwo mugigiuka guku rucini tukorwo tugiteretanga Mheshimiwa Rebo kuma kule Naivasha. Thengio muno makiria Isaac Chefman. Thengio muno makiria ni tondu wa mahatha manyu macio tukorwo tugikiaraniria na no tuguthii na mbere tuhutio ro hanini muno makiria he maundu maingi gwenda tukorwo tukihutia oko ni ngirigaca tuhutie horo wigie mai na njira nene BBI koguo no tugwetha mahinda mangi nigetha tukorwo tukijira ino na njira ndaya.